Tirega mwaka uyu kuma wambie tutie tuonana. Tutie tudirega uka guku. No ngakimenya kuria wira ni muingi wa gugithi kwaria na mwananchi. Ni horo ama. Kunduke twambiririe na ngeithi utwe Yohana ati. Ende weka muno gatonye kenyambiri na kwamba gucokeria Ngai ngatho tondu ni wagitweka munyaka tuko twina inywe na njoke ngeithie andu a kaunti ya Murang'a o aria hothe mari na Kenya othe ara matuthikiriria muthenya wa umuthi na nie ni gikeno uko twina inywe muthenya wa umuthi maundu maria tukwaria mothe tukimenyaga bururi no witu na ni wega andu makiiga thayu especially hino turathi githurano-ini nigetha tugithi na mbere na maundu matureka twike na njira ya thayu na njira ya mothe. Actually no kaga ni kwambia na tondu ni honyera kwambia na maundu ma wigi wa thayu Murang'a kona tumaundu hapa na pale especially hinde ria githurano ukaiguaga aria marethaite ni marang'ethanira ona kwanagia tondu ukaigua nginya anake youth ni marathwo na njira tagiriire magacokaniririo ta gengi cia gutharikira andu aria angi rita riri guikairie atia ngwiciria rita riri andu aitu no maratwarithio kahora wega tiga hihi no muthenya ukurane na incident kanini kandu maranda kurwa bara na kuguo mathioya no ngwiciria ihinda riri nie ni nguria andu aitu a kaunti ya Murang'a na to Murang'a actually ni Kenya ngima andu mamenyage ati utongoria henagwo ni Ngai na githurano uria tweragwo ni muthuri Moi wa Kibaki uratutigire giukaga muthenya umwe gathira na kiarikia guthira tutigagwo oro guku twina bururi witu wa kurora twina ciana cia kurera na twina maundu ma uthi na mbere na maisha maitu koguo he bata tukaiga thayu hindi ya githurano tukimenyaga ati mundu uria uretha kura ethe kura na njira ya gitio ethe kura takurumana ethe kura akimenyaga ati hihi ni akahituka kana ekuhituka no mundu mutu akihituka no rita riri so far so good ndigwiciria hihi tukona maundu maingi ndirona na ninguria andu aitu a kaunti ya Murang'a twitike ihinda riri tuige thayu turigithurwo muri kenda wa kanana twi kindu kimwe twarikia tugakorwo turi brothers and sisters. Okay, wonderful. Ni ndumiriri njega tutanambiriria amukira ngeithi nyingi muno kuma kuri andu especially andu a Murang'a ni mekunyandikira message tondu ni turekirite ndumiriri oro hwaini uroka na amwe makanjira ni kwena debate ya aria maragetha giti kia ugavana guciara haria Murang'a teachers no athiri debate yo mheshimiwa asha ni ndina debate yo na ndini tumi ciakwa cia debate yo wa mbere gatonye kengwire ati debate yo aria mara organize ga debate yo ndimoi metago Murang'a scholars kana professionals a Murang'a na professionals asio a Murang'a last week ni mai na debate igi na debate yo ya telefono mundu umwe tu thino andu acio othe mararugamaga koguo riria ndirikirie maitho ndirona mundu urabanga na ndimuwi ni professor ngiwe hau ni ndirona bata wa utira ngithie debate already in a predetermined outcome ati hihi he mundu urabangite ada guthio no ngorie professionals aitu and especially professionals mundu wetu professional no nginya akona kirutagwo ethical standards ni wega andu tacio riria marenda kubanga matie kuonania side atira marendera muno ukira muno yungi ni wega andu makaheo kamweke no most important gatonya ni gujiraga andu ni thiaga debate cia wajiku taru daima haha ndathi ground ona andu kona media handu no ni tukona wajiku tukiaria maundu maria wajiku ena batana ma ground nikio ni tana debate ona atonya ngi kwigirwo ucio nie mukanyona kwa wajiku twacemania muri kenda wa kanana hau ni andu makamenyera atiriri maundu maria mothe mundu atuire aragia na wajiku ri mataria atia. Okay, da kuri go tondu he to message go beti kuona he mheshimiwa murie kana ari atigirire debate ni weka kana go gatonye kegwire atiriri andu na majuwe ni moja mudari guoya at all after all na nikiugitigira I'm very experienced in public life dana tuka MP da tuka minister in fact acio the mari hau ri gutiru ura wakinya kiwango kire ndirakinyanie gutiru mundu wa tuka minister hau acio the mai hau koguo na ningi gatonye kegwire kaundu kangi na ni wega andu makamenyaga riria debate ya thio te yo tondu ni ndiraiguire andu makiaria icio no igwa kiuria kiria kiurio uyu acokia the same oguo ukona ri kinya substance thini wa debate iyo ri it's not even there at all. Na ningi ni wega rimwe mundu agicokia ciuria kuma ngoro-ini yake no ti gucokia tondu niguo arenda wajiku aigue niwe mwega gukira ucio ungi koguo ni ta macindano ma no uraria wega gukira urio ungi ni debate ciakwa ciuma ngoro-ini
kira ndiracokia nä kä rå ndäramenya atä biå kabisa nä kä ndå ingä hota gwä ka. Okay. Manifesto yaku nä ndä rona maå ndå matano å renda gå korwo å kä må rä ka na marä renda kå rå mbå ia nä tågå ka hau å guo no reke twambä rä rie na kaå ndå gakegiä mbeå njä thä tondå na to må ranga ngå cia nä kå ndå guothe å ngä thiä å rakora yuthi mena kaå ndå ka hopelessness andå aya nä matete mwä hoko ona ingä å gakora nä o meingä rä ire maå ndå-inä ma å nyui wa njohi na maå ndå dawa cia na kũrebia. dawa cia kå rebia we waneo gä tä gä kä a gavana kå rä a må ranga maå ndå ma mbeå njä thä na maå ndå maya ma kå macokeria mwä hoko nä maå ndå marä kå bangä te? Nä wega må no. In fact ĩyo agenda nä ĩmwe ya agenda ciakwa ithano iria ndĩ nacio nĩyo tũreka youth and women empowerment, na nĩ ma wona warora youth citũ kũrĩa ground kana Mũrang'a na to Mũrang'a ũguo iga nĩ kũndũ guothe nĩ magĩire na mathĩna ma kwaga mawĩra na maruta mau ũguo. Rĩu mwĩhoko no nginya tũcokie harĩ andũ aitũ, na nĩgetha tũcokie mwĩhoko harĩ andũ no nginya tũke na programs iria igũtũma andũ aitũ mahote gũthondeka maũndũ mao. One, gatonya ũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ wetwo mũyuthi rĩrĩa aga wĩra agathoma akarĩkia thukuru akaga wĩra, hau nĩho thĩna ũkagĩra, agatuĩka hopeless, akaga ũndũ ũngĩ angĩka nĩgetha ahote gwĩtiria mũthenya wa rũciũ. Koguo kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũmahe kĩndũ gĩtagwo opportunities. Opportunity kuuga atĩrĩrĩ, nĩ tũramethera kamweke karĩa mũndũ angĩhota kuona ciringi yake yaikio mũhuko mũthenya mũthenya, na andũ aya Kenya wonaga makinya macio maingĩ gatonye rĩrĩa thirikari ĩgathondeka mĩtaratara nĩgetha andũ aya makorwo na kaũndũ mareka mũthenya andũ acio no njohi magatiga kũnyua, tondũ andũ acio no makwenda gũkũria family ciao. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gũkorwo na ciana ciake mũthenya wa rũciũ ararerwo wa kwagĩrĩire. Koguo kĩrĩa tũrenda gwĩka nĩ tũke na program ya empowerment thĩinĩ wa kaunti itũ ya Mũrang'a. Ngai ateithia twagĩte. Wa mbere nĩ ngathondeka kĩndũ twĩtaga rĩrĩa tũrathiĩ na mbere na ũhoro wa ũkũria, na I'll give you a good example ya kĩndũ ta a bacon factory. Warora ũkana youth itũ kĩndũ kĩrĩa maraga nĩ kamweke karĩa mangĩhota kũingĩrĩra biacara-inĩ, na biacara nĩ nyingĩ igĩũkwo. Ĩmwe ingĩkwĩra ta rĩu tũngĩnyita ũhoro wa youth citũ put into groups, na group ici tũramekĩra rĩ tũnyite kĩndũ ta ngũrwe. I'll just give you one example. Kĩndũ ta ngũrwe, ngũrwe nĩ kĩndũ raithi mũno youth itũ mangĩhota kũnyitana na group na mathondeke, na ithuĩ tũte county rĩ tũthondeke kĩganda kĩa gũthondeka bacon. Nĩwona nyamũ ĩno ya Applets na nĩ yathirire, tũngĩhota gũcokia Mũrang'a nyamũ ta ĩyo rĩ nĩgetha youth itũ arĩa twahota kũmahe kamweke kau ga gũkũria makahota kũrehe kũrĩa bacon factory rĩ nĩ twathiĩ na mbere twĩkĩra youth mbeca mũhuko. He maũndũ mangĩ maingĩ mũno tũngĩhota gwĩka na youth nĩgetha matige gũtuĩka hopeless, tondũ ĩyo hopelessness nĩyo ĩninaga maũndũ magatuĩka andũ manyuire njohi, andũ matuĩkire andũ a kwananga andũ arĩa angĩ na maũndũ mau. Wa kerĩ and most important, rĩrĩa tũraheana mawĩra thĩinĩ wa county, tondũ nĩ wamenya wega gatonye thirikari ya county mbeca iria ĩheagwo nĩ mbeca nyingĩ mũno every year, no warora andũ aingĩ kana thirikari nyingĩ cia county citũ maheaga itonga mawĩra ma kũruta contracts. Na tarĩu ona for example barabara, thirikari ya county nĩ ciakaga barabara ciana thĩinĩ iria wĩkĩra maramu kana karami karĩa kanini. Ũngĩnyita njamba njĩthĩ uge twathiĩ for example handũ hana na hena kabarabara twenda gũthondeka, handũ ha kũgĩra mũndũ kuma kũraihu gĩtonga gĩũke gũthondeka barabara ĩyo rĩ, na wĩna mainjinia ma barabara rĩ, ko ũtangĩthiĩ ũnyite jeshi ũyũ hau hakuhĩ ũmere atĩrĩrĩ nĩ ndamũrehere engineer no wĩra ũyũ nĩ inyuĩ ndĩrahe mũrute wa mirioni cigana ũna, na engineer nĩ akũmuonia wĩra ũcio mũrute. Jeshi ũyũ nĩ wamahe kĩndũ mangĩka mũthenya wa rũciũ, nĩ wamahe income, na nĩ kĩndũ makũhota gũikia mũhuko na macoke monjorithie after marĩkia wĩra ũcio. Maya nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩciria ũhoro wa ũtwarithia wĩra na mbere. He maũndũ mangĩ ta sports na youth aingĩ nĩ makoragwo me maũndũ-inĩ maya, hihi mwĩna mũbango wa gũtigĩrĩra nĩ mwamanyitĩra? Yes, of course ũmenye atĩ gatonye sport nĩ kĩndũ nĩ ta talents, na ti andũ othe hihi for example tũngĩoya nĩ football marĩtuĩka footballers. Koguo kau nĩ kaũndũ ga kũmaiga busy maybe over the weekends
after marike kuruta wira muthenya wiki ng'imari weekend makono sport icio in the process how no turona mundu na talent a good footballer a volleyballer na any other games icio hinde rules weekend ni kuhuruka marahuruka no maybe ze maika kaurukangi in the process ri kwi mundu ureka talent njega na mundu cio kanyitwo semezi ya mundu anyandikira kuma Keno aroiga miaka yake nyandikire aronekana mo yuthi aroiga nie ni de ideas nyingi cia maundu ingika kindu kiria kigiaga ni tofes capital twa kwambiriria. Thank you. Yes, twina program na gatonye ona thini wa manifesto yako na ni ndakamelaunch very soon ni turiga kigetha uyu turenda kuiga milioni 200 thini wa county itu na mbeca ici specifically twenda kwamba kuhe yuthi on of course na atumia eventually no marigira thini mwa mtaratara ucio na riria turamahe mbeca ici tikumahe free ni kuiga kigina kiu nigetha yuthi no mahote ku access mbeca ici in groups makiruta kiwira either iria turamahe thini wa county kana ona program ingi makahota gwikira on the side nigetha makahota kuona kindu o muthenya kiao tondu gatonye gutire kindu kiegata riria uku empower youth na ni njigua uru muno gatonye riria yathi handu ngakora youth na jamba jithi citu kinjira ati jamu noni no nyende gatonye ati riri thondeke county ya Murang'a such that ona rucio ndathi kwi youth cio makanjiraga ati riri jamu ikarathi tukuguresha ito no wahotire no watumire twihote ithuĩ enyewe tugakona kindu gitu muhuko uguo ni wiki kia murimo uyu na mathina maya makogomeire megi kahua dawa eno retwo Preaxo ethoreketwo ni ataramu wa BASF aya ni moe mumera wa kahua bio nio makureheire dawa ya Cabrio na dawa ya Dylan na ndakwira no wa mukire mataro ma girigasha gutari marehi ukwandika SMS message utume kuri 23001 23004 message yo wandika ciugo CBD kana demo icio ithatu CBD utume kuri 23004 gutari marehi ni ucoka wa mukire mataro ma girigasha ka twarie muheshimiwa maundu megi ugima wa mwiri tondu mateta maingi mari nanyitire ni megi sector ya ugima wa mwiri kaigua either gutire dawa ndiria mundu athie thibitari he kundu ndiraigua nga thibitari ni ambitio igicoka gikinya handu ikihata ikiaga kurika tamba utucorere mbica ino utwire sector ya ugima wa mwiri Murang'a ihana atia no wega muno gatonye na excuse ka kamuri wako ne karora hanini tondu ndana kioma kiuru muno but I think I'll be fine riu gatonye kiagwire atiriri uguo kuhana niguo kuhana na nima county itu niko tunathira muno wa kindu gitagwo ugima wa mwiri wathi thibitari citu umuthi gatonye tikona ni thibitari riku umuthi ungikora dawa ona kinya panado cia ruo ndungiciona thini wa county itu na ni kindu gia thoni muno makiria gatonye tondu riria twehokerwo uhoro wa ugima wa mwiri ta county na kwina mbeca iria iraheanwo tondu kuringana na uria nie njui o mwaka ni turahuthira milioni 800 cia kugura dawa na tugacoka hena bilioni ingi imwe o thini wa uhoro wa ugima wa mwiri cia ku expand our health facilities no harora wega gatonye ati ni magutire dawa na thina uria wiku gatonye ni kindu tagwo ungumania ati kindu kingi tondu nduki explain gatonye milioni 800 ithiaga ku na gutire na dawa thibitari-ini na yet mathabu maronania mbeca ni huthiku koguo haria hari ni ati kwina kindu tagwo ungumania muingi muno thini wa county ya Murang'a na giki ni kindu kimwe tukarugamia wona tuga thirikari na ni njigwa ngiconoka tondu taru gatonye ni ndirekite medical camps nyingi muno in fact they arugamire medical camp 11 thini ya county ya Murang'a na o medical camp yathiaga thiku igiri na medical camp yo tuonaga thini wa thiku icio igiri andu ta 5,000 koguo on average ria ndirekire medical camp icio 11 ni tuonete andu makiria ya 60,000 thini wa county ya Murang'a na hindi yo andu maroka na uigi uguo ni tondu wa thibitari ni gutire dawa na ithuĩ medical camp icio tondu moka makaheo dawa ona dawa igatigara na tugacoka nacio ikahuthika hindi wengi koguo twina thina munene muno wigi uhoro wa ugima wa mwiri thini wa county ya Murang'a
wa mbere ugima wa mwiri nigetha tuhote guthondekora kwagirire no nginya kiruta gitagwo ungumania turugamie besha agikorwo ciatuika ni cia kugura dawa besha icio ni cia kugura dawa period mundu ungi inta besha atore handu hangi ucio tutio kondu nake na hanini na tutigatheka nake ni jamu uririkane dawa ni kuri kundu gitagwo KEMSA no county itu ndigura KEMSA igura kuri andu individual to me mono maitia ni ingienda kudio na thirikari KEMSA ni thirikari ruhonge rwa thirikari na dawa cia itikoro cina goro uguo na koguo nie ngacoka KEMSA hau no tukaguraga dawa citu na tukaensure dawa thini wa county ya Murang'a igakorwo kuo na ndera andu county ya Murang'a hari thiku 90 kuma ndo ya thirikari mweri wa kanana gutiri thirikari county ya Murang'a gatonye itakorwo na dawa cia kuigana cia ndo county ya Murang'a mieri itatu ya mbere 3 months only 90 days gutiri handu atakorwo na dawa cia kuigana ucoke unyite gatonye umenya atiriri utukiragia uhoro wa ugima wa mwiri he kindu kigitagwo preventive healthcare preventive healthcare ni kuga atiriri ungihota kumenyeka wina gathina gatanathi na mbere ri first of all ni gutuika saved wata ndukurara muno to uria ungirarwarire ayeko nduramenyeka na example ni kuta cancer tadu ya turathiruka huko tuka kindu tago cervical cancer screening ino yatumia na gatonya ke gwire gutiri muthenya turathia tuka cervical cancer tukaga andu less than 20 marakome makiria ya atumia 20 in every medical camp tureka tukona mena early signs cia cervical cancer fortunately atumia tacio ri riu ni maguteithika tondu riria mamenyekire ri riu maguthi screen maguthi mathondekwo nacio ni maguthi wega iyo ni to preventive healthcare ni kuga ati kwina mirimu ya cukari na kuhaica thakame iyo no guthima tuenda guthimwo ungithimika wonyeka wina guo utanathukia ciiga cia mwiri ri ni gutuika mundu wa kuhona na ni gutuika mundu ati nduguthukia ciiga cia mwiri ungirathukirie kondu na menyeka tene koguo ni tuko tukem back na kiwetako preventive healthcare na tuwe andu metagwo CHVs community health volunteers andu acio ni andu abata muno makiria na international na muthenya ongi na ndiria magurire kinya machine gatonya machine hiyo ya guthima nyamu etagwo blood pressure nigetha magathiuruka machine kwa nduri magathima ithima andu uria woneka ena thakame iguru mundu ucio atumuthiritari akaheo dawa ni tweka kindu ta preventive ruwe ndungirwara tondu wambia kunywa dawa no ko nduramenyeka ri ruwe ungatuka wa kurwara uthukie kiga uwe ru mundu ucio ni atutigire koguo iyo ni etagwo preventive na maundu mo tukekirira muno na andu ucio metagwo CHV unfortunately andu acio marhi mao ni mbeca nini muno makiria girinya that is very very traumatic hinde ya jamu andu acio tukamutiwa permanent and pensionable ni andu tukariha mbeca wega na ni andu mako marithiruruka micini or every sub county ona makoro na facilities ya uthiruruka no tumaure kinya makivikivi kinya agie depending na kiwango kiao kinya maithikiri na kinya up to the level kinya ngari cia uthiruruka kunetha makona andu koguo iyo ni program yo turathondeka ya preventive healthcare the other problem gatonyeri ni kindu gitagwo mathibitari maitu taru ni ndakaraga muno ndathi kuruta gatanga ndakora thibitari tawo kirwara ndathi kuruta kandara thibitari tawo kandara tuire akaguhundire yathika thibitari atugiwa twina njega no Murang'a tu hospital na still na yori dawa na mathina ni maingi muno koguo ni tuko tukinenehia thibitari ya Murang'a tumitue a referral hospital teaching a referral hospital na thibitari ici ngita kirwara a kandara a muriranja a maragwa ciothe nacio ciambatirio ituke level 5 hospitals nigetha mundu wi kandara mundu wi kundu gwitagwo gatanga ndari magatanga agatumwo kuria Murang'a mundu ucio wi gatanga arithia level 5 iyo ku gatanga kirwara kana iyo ku kandara kuruitwo kandara health center kandara level 5 atuko twithondeka koguo maundu maria mangituko tugika tuka upgrade the existing ones na igakorwo ina all the facilities nigetha andu itu magatuika akuona uria kwagirire tadu ino yakirwa ya tora yakagwo niki tondu ni ndona mateta madu yes ituire hau ona thaicio ngirithi undu ndari ku muthenya ongi ndiriki nduriri dawa niyo challenge na gatonya kiitwari horo wa mana ni katenya ngira ndaigwa ndo ku kinya moka thika mathia thika na ni gatonya njeragira kuri riria twathi debate tayo irari ku irari tura debate na andu aria me thino wa thirikari
aria marari kuo aria mara manage ga maundu ma health na kadhalika yet mathibitari maitu matiri dawa ni ngona hau hena uhinga muingi muno wathi na mbere ati riu andu maraikara hathi andu marenda kuga uria Wanjiku mangenda igue no ti uria mangenda gwikira Wanjiku kwa moro mathina maria mekuo but ugima wa mwiri I can assure you Gatonye mimi hiyo maneno taifanya na tugacoka tugerera riga Gatonye na gajuge hau kiritagwo baba care when you baba care na kwatuka baba care guti mundu wakorwo akihona niye kau ni program njega muno ingihota kunyitana county government ya Murang'a nigetha tunyitithanie resources cia county na cia national andu aitu matuike gutire mundu rari handu ona imwe aigira ku kadi cia NHIF makome nacio othe thini wa county ya Murang'a no ciringi 500 peke yake nigetha health care itu yuke yagirite koguo maundu ma turarora na igire maundu matare gajolie okiuria kemwe hihi kana igire maundu maya megi ugima wa mwiri he mundu anyandikira message ra mweshimwa kundu ta mathio ya kwe health center oro imwe handu hetagwo Nyakianga Trading Center na gutire level 4 hospital andu kuria mathio ya mathiaga either Murang'a town kana angi magathio kuria Othaya kuria Nyeri. Very true. Na niguo ndaiga atiriri in every sub county no nginya twakona at least a level 4 hospital least level 4 hospital some might be level 5 but least level 4 hospital nginya akorwo hau na level 4 hospital in all the facilities Nyakianga ndi miu na no ngiri ho Nyakianga na umuthi na ame hau mathi hatire dawa ci hau nothing wathi muriraje the same case na is a kiuru muno thini tondu uteno gima wa mwiri wega ri guti undu gotabika it's nothing you can do mundu arwara thibitari akaga dawa ugatuka hopeless ukariguna nyori ogwika ndu na mbeca ni ithire riu ithu turoiga mundu aingire thibitari akore dawa akore marigitari akore mundu mothe me sawa sawa athondeko ainuke ahone athie wira arute tuthi na mbere kiuria kia muthia kiege maundu ma ugima wa mwiri mundu roiga no ende kuigua kaundu karia ungiko nako kia mubango-ini kaundu kegi mental health issues tondu maita maingi maundu ma mental health maundu moka makana tamariganira that is true mental health ni issue rokanene muno no Gatunyeke ngure mental health yuka ni undu wa mathina na ungikarora wega mental health yukaga ni undu taru nyuko na mundu athi thibitari akaga dawa mundu mwana Kenya thi arikia thukuru agawira these things ni makiritaga ki mental problems no ni murimu otorioki koguo thini wa mathibitari maitu level 5 hospitals no ngiatu wakorwo na kindu itagwo department ya mental health ati mundu no aingire akorwo na thina na oneke ndagitari psychiatrists aria makorwo meku nigetha atuike wa kuthondekwo na kuona uria kwagirire koguo iyo thini wa program citu iria twakorwo tugikira thini wa county government ketutirie ujetekerie na gitio kinene ni tugucokeria thutha wa ndagika imwe SMS ni nyingi muno na baitu ni 20014 ciukite guka koguo ni tugukorwo tugithie na mbere na kuigua kioneki kia Mheshimiwa Jamlek na kiengei ni ndireciria riu atiithie ndagika nyinyi muno ta ndagika ta 5 of course tukorwo tugika draw itu ya keri nigetha tukunengererie pesa 270 iria turanengereria andu 5 o ithaa Gitoro memereki utungata uyu ni wa Kuza Jamii. Na urathie M-Pesa paybill number ugekira 38 maita matatu account ukwandika kiwa ya kaundu kau kamwe mutanganite nako coke wikire 95 shillings. Haya tutana getithia hanini nyabe gwiro wa kambuni ya gukufururi nino ni kambuni ita gubetika na kambuni ino irenda guteithiriria timu cia kuria mashinani. Timu iria ikoragwo kuria icagi-ini igithaka muvira wa maguru ni ikona tumathina tunini tungioneka twi tunini no tumathina tutu no tugirie timu ici guthi na mbere ta hihi ta uniform iratu cia guthaka maundu ma kuheo mivira ka tu special tunini twa movement tutu ne tundu tukoretwo tukiagagia timu cia kuria mashinani koguo kambuni ino ya Betika kwitukira mutaratara witagwo BNC makoretwo makienda guteithania na timu ici cia mashinani na gucihe mbeca na gucihe kiria giothe irabatara na neguka nigetha angiko kwanyu kwina gatimu ta gaka ka mashinani no kira kare gatimu ko kagigiteithio kweli kukurengenya namba nigetha waria na kambuni ino ya Betika mumaririe maundu makorwo me sawa na angicoka no tukwaria uhoro wa kambuni ya Optiven thaa ici uko marakwira kamata plot na 349k mena buroti valirire wega na ciringi 349 we ukagia na
kia thĩinĩ wa The Great Oasis Gardens kũrĩa mwena wa Nanyuki nĩ barabara-inĩ ya Nanyuki gũthiĩ Rumuruti na gũkũ no wĩgũrĩre ĩka iria ũkwenda wenda kuma kuota nginyagia ona ĩka ithano wenda mena mũgũnda namba yo ya thimũ nĩ 0790300300. Hello, wĩ mwega? Mkwega. Heo namba yaku nĩ andũ atatu na makanjira nĩ wĩrĩga kwĩhotanĩra kũrĩa kwao. Wĩhotanire cigana? Rizate. Rĩarĩ rĩa mbere kũhotana? Nĩndĩ ndarĩ ta mĩaka ĩrĩ guoka na ĩrĩ na nuthu. Koguo thiĩte na mbere gũthaka kuma hĩndĩ ĩyo nginya rĩu. Mũndũ ũrakũigua rĩ? Ũngĩenda kũmwĩra atĩ ũhoro igĩta atatu. Atatu nĩ yama. Andũ nĩ marahotana. Asante sana, ũgĩe na mahinda mega. Gũtwarĩtwo kamburoti cia kambuni ĩretwo Nova Prime Investment na estate ĩno tondũ nĩ ngĩte ĩretwo Ebenezer Gardens. Kũirigĩtwo na thitima, maĩ me hau, bara ĩ hau na nginya kĩngĩti nĩ kĩrĩa gĩa kĩrĩu. Handũ ha nyambe ngũtware tuoye thimũ 0719120120 no ngĩenda kũmacerera ũgũthiĩ harĩa Thika Road ora petrol station harĩa Kimbo kũng'ethera Spamol ngĩende ndarĩ hanuthu nĩ manjegeke ya Ngai ndĩrĩ thigino kana njuĩrĩ. Kameme kayo kamoide tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kiama kimamiru 106.7 FM mutambo ukimenyithio ni Maono Lands Limited. Migunda ndithiraga nĩ goro ĩgĩaga nĩkĩo ithuĩ Maono Lands Limited rĩu tũrakũrehera Nakuru Prime Gardens. Ũyũ nĩ mũgũnda wĩ barabara-inĩ ĩno ĩrakwo ya Mbogo-inĩ harĩa Subukia. Mũgũnda ũyũ nĩ wa 1/8 acre na kwĩna thitima na maĩ. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia 300,000 na taito tayari. No ũrute deposit ya 100,000 icio ingĩ ũrĩhe oro kahora. Open day nĩ mweri 2 wa Mũgwanja na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira. Tũcerere wabici-inĩ citũ na no tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Haya, karibu tena. Ino nimetambo ya Kameme FM na tutanashokea mĩario na mheshimiwa Jama Kero nĩyo namba ya thimũ ya Optiven. Marakũra kamata plot na 349k nĩ mũgũnda wĩ kũrĩa thĩinĩ wa Nanyuki kũrĩa The Great Oasis Gardens Nanyuki barabara-inĩ ya Nanyuki gũthiĩ Rumuruti na namba ya thimũ nĩ 0790300300. Haya, tucokereria mheshimiwa na SMS nĩ nyingĩ tũgũndagweta ciũria imwe nĩ comments. Okay, ciũria imwe nĩ twacokia. No Mũrang'a nĩ kũndũ kwa ngirigaca. Yes. Of course, mũndũ wothe ũngĩkĩingĩra gĩtĩ-inĩ kĩa gavana no mwaka akorwo na mũbango mũkinyanĩru wĩgiĩ ngirigaca na ngirigaca thikũ ici to ũguo nĩ ngirigaca ĩrĩa tũrarĩma nĩgetha tũkeyonera kanyamũ. Mũbango waku wĩgiĩ sector ĩno nĩ ũrĩkũ? Nĩ wega mũno Gatonye. Naona Mount Kenya in large economy itu ni ũhoro wa ũrĩmi na Gatonye no ngwĩra atĩ ũrĩmi thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a right now wĩ kidogo kiasi. Twina kahũa, twina macani, twina avocado, twina indo ta maembe, bananas na indo nyingĩ mũno Gatonye iria tũkũragia kũrĩa. Wa mbere twathi ũhoro wa kahũa na macani nĩ ngũririkana Gatonye niĩ ngĩkũra nĩ ndarĩirwo na kahũa na hĩndĩ ĩyo nĩguo wetagwo Black Gold. Karĩ mbeca biũ kahũa. Nĩ kahũa nĩ gathũkirio hĩndĩ ya mĩaka 24 ya Moi. Hĩndĩ nĩguo kahũa gitũ gathirire gagĩthũkio biũ na gĩtuĩka gũthira biũ. Kahũa karĩ mbeca kinya gũkĩra macani.
na ni responsibility itu ya kuhakikisha ati our cash crops na niyo kahua na macani besha ni cioka uria kwagirire na nigwa mbucokiria thirikari ya Uhuru wa Kenyatta ngatho especially Minister Munya tondu nioki na kindu ta reforms cia macani and ndaigua gutirathi uru ni kurathi wega na in fact na ke last week na njira mweri 8 wa mugwanja niguo bonus ya macani kariho na andu methere besha njega koguo hau no mucokiria ngatho na juwe these are the reforms kana ici nicio maundu maria turetagira reforms cia thirikari ciikwo nigetha at least andu itu mone besha uhoro wa macani na uhoro wa kahua ti undu tungihota gwika turika thini wa county no nginya tunyite na thirikari nene no ona tukinyita na thirikari nene ni twagiriirwo twicirie uhoro wa uria tunginyihanyihia aya metagwo middlemen aya mokagati broker exactly broker icioka hau ni citumaga rimwe bei tugathukana na tungihota kunyihanyihia mabroker mau na mabroker rimwe mathia all the way up to even KTDA na kundu kungi ukona ona my expenses manare ho maigi na nikio reforms ya cirokire ni reforms iguteithia andu aitu but more importantly wali horo urimi hena sectors tofauti hena urimi haria mundu ararima hena kirutagwo inputs kuna itso fertilizer na makinya all the way kinya haria market ya kahua kana macani ukururi thirikari right now iradi no horo wa markets ni kutrona besha kuria turanyihia andu ametagwo middlemen kana broker na jeriko but thino accounting to introduce horo wa the inputs indo ta fertilizer besha iria turahuthira aremi ni besha nyingi muno taruka mugo kamwe ka fertilizer makiria ngiri 3 I speak right now gatonye tungihota kunyita account tuyakigena kado besha ciaguo andu wa beyo ciyo tugashiga kado ri tutingire muno kuheana subsidy not wona kinya subsidy up to 3,000 shillings o bag yake ya fertilizer uko na murimi wa Murang'a kuria kugi gukurungirira aturi ithui no tuhene subsidy ukona aragura fertilizer ngiricho ithatu ino ni njira imwe ya increase productivity ya murimi ucio nigetha eventually clear gikumari ni gukoikia muhuko koguo mwana maundu matungata gwika uhoro urimi na tokawa na macani twe na indo ingita avocado twe na marigo twe na tarugithi na uko marago ya kianda maembe ni maingi muno kuramura girathi ni gatonye ni nduire njukaga na ni njiraga andu ni tuthondeka iganda na advantage ya iganda na ni ndona kinya kianda kiria ni kiathondekirwo ni Mwango iria na kianda kiria gikire kiega no management ni problem na niyo wana twathondeka iganda citu management ya iganda citu igakorwo a professional oria thirikari ithiaga igathondeka parastato tadu metagwo Kengen kana any other parastato Kenya pipeline ithai ciogu uguo niguo twagu nuko tuthondeka iganda citu twathondeka kuria twa indo ciothe hau uguo ri ukanengere a professional body ka point a professional maran nyamuyo professionally mathi metha market na indo ciothe taruri maembe for example maembe manamitu moragira kuria ri tungota guthora kiganda kia maembe na kumuranga ya kianda kuria kwa maembe na makura kuguo ri tuthoreke kiganda kiega no githondeke kitagwo mango juice concentrate na igoro muno makiria such that ria murimi arehe maembe maya kiganda-ini one ukona besha njega ciake cia gucokia muko waku number 2 and very important as well ukona jamba citu njithana cio ri ni cio na mawira makuruta koguo uraringa nyoni igiri na higariri na higariri ucio ni horo wa ita mangoes tuna avocado the same thing taru avocado kegwire bei ya avocado na japururi is very high no na avocado citu go kutaki tabagadu iku koguo tugithondeka avocado icio nigetha tuhote gwika kirutao vari addition na twethe market ya na avocado icio I am telling you adu ituma kugena mbeca muko in addition tuthondeke kindu gitagwo employment ya jamba citu iria itana wira muthenya wa muthi koguo mwana banana crisps na tarugithi ha maragwa banana ciothe haya waro horo urimi extension officer twa na andu metagwo extension officers
extension officers ni very very important tondu magia magatariria andu uhoro wa urimi uria magiko makirima uhoro wa fertilizer magiko magikira na maundu maria mangi mothe megi urimi uria wagirire umuthi gutikoragwo na andu metagwo extension officers county ya Murang'a ngai atuteithia jamuoya extension officers no gia tukamacokia nena andu acio nio marathi maikathi na murimi marathi makamatariria uria magiko magika method iria njeru cia urimi nigetha productivity ya mundu wa mundu yekatia he nyamu cita gutwitaga line wekera fertilizer tiri muno ri kinyithukaga igatuka tu acidic line it's alkaline ni ichokaga cenjia acidity yo ikanyihanyihia that is something iyo tugota kurehera arimi itu na rain is very very cheap ni kurehera arimi itu igekirwo tiri no wao na tiri watuka wa kunora na indo citu ituka cia kuruta kwagirire but important atonyeri gutire tungeri horo urimi na twakori horo wa mai niguo joy cia Murang'a ni nyingi muno na ni mai Nairobi ihonagia ni Murang'a right it is by the way ado Murang'a matire mai and it's a very very sad affair na kama kaundu ka is a different agenda tugota kwa horo wa mai makunywa no twari horo wa mai makurima it is extremely important to korona uhoro wa kubanga uhoro wa mai makurima thini wa county ya Murang'a tondu mai mepo maingi na ni no ndimwire no ngwire gatonye ni experience iyo de now tondu ado ile kigumo mwaka wa 27 kigumo nene ya kigumo gutire mai and within 3 years ni ndarite gahigiria demu hado sawa sharada na kigumo yothe ikihota kunywa mai ma mutitu ndio madobori no mega no manywa mamfredi wa mutitu na madobori na momoka ali maunu tukuhudhira wikatia kiruta irrigation kwa hema program maingi muno tugota wika uhoro urimi na nini joy twathoreka kilimo biashara maana maundu magutithia jamba citu na andu itoka rekatembe tutithie tondu mohoro maitu ni makinya thegio we uratuikiria SMS na baitu ni 2001 tugucokeria nigetha tulikie tondu ndona hari ona maundu tutigetie kiuria we uratuikiria na baina ya 2001 na no ndirakiona andu no marathi na bena gwika uguo tugucokeria mheshimiwa thutha wa mohoro maya ma thaithu na kambuni ino nayo itagwo Betika ni ndakwira ni kambuni ya kubururi-ini irateithia timu cia kuria macina